kunitisha mimi ati watasanya wabunge ati wanifukuze. Mimi niseme wananiuzia uoga, ati watasanya wabunge ati wanitoa kwa kiti ati waweke kibaraka wao. Mimi nilichaguliwa na Wakenya, sikuchaguliwa na wajumbe. Nyinyi mnasanya wajumbe kuwapatia pesa, kuwahonga ati wauzie Rigathi Gachagua uoga. Mimi niseme namna hii, mimi Rigathi Gachagua nilichaguliwa na Wakenya, na Wakenya ndio wataniondoa kwa kiti wakati ukifika, si ndio? Mtawaambia wacha kuniuzia uoga. Mimi nasema, na mimi nafurahi sana huyu kijana wetu wao amekataa hiyo maneno. Amefanya mzuri. Na nyinyi mkirudi mashinani, watu ya Nyandarua si mko hapa? Si watu ya Murang'a mko hapa? Si mtaenda kuambia hiyo wajumbe waachana na mimi? Mbona nyinyi mkiteswa hawaikuji kutetea nyinyi? Kwa nini hawa siku wamekuwa pale Nyandarua ndio siku mlikuwa mnahangaishwa wakitoa taarifa yao? Mbona hawakusema watu ya Marigiti wasinyanyaswe? Mimi nataka niseme namna hii, ili Kenya ni yetu, na hiyo siasa inaletwa Kenya itaharibu Kenya. Wananchi wapewe nafasi, walichaguana, na miaka 5 ikiisha watarudi kwa debe. Wakati hii ni wakati ya kufanya kazi, sio wakati ya kupanga siasa kwa mahoteli. Wewe ukitaka kupiga Rigathi Gachagua, hapana, enda kwa hoteli, kuja hapa Marigiti waambie hii watu. Niĩ njĩtagwo Royce Nduta wa Gathairũ, na niĩ ndĩ mũikari na mũtũũri wa Ũguka Ngoya. Professionally ndutaga wĩra wa counseling psychology. Nĩ andũ ndoraga arĩa mena mathĩna ma meciria na mathĩna ma mĩciĩ, mathĩna personal mangĩenda kwarĩrio. Yothe ĩgiaga mũndũ kana nĩ emotional kana nĩ physical, nĩ mararora kunya ironda, kinya mũtwe, kinya maitho, kinya blood pressure, diabetes, cancer, nĩ mareka screening na nĩ mareka test, TB testing. Mau mothe ona wĩna kĩronda nĩ ũkuohwo na ũthambio na ũcoke ũheo ndawa, na tucoke nĩ tũra work na andũ a Kiambu Hospital, District Hospital, nĩ ũndũ wa referral iria ikumĩkwo. Andũ arĩa mekwĩrwo makontinue gũthiĩ magĩthondekagwo nĩ tũramariba Kiambu Hospital level 5. So we are networking intermittently na kanitha wa ACK St Andrews Kangoya, and then Kiambu District Hospital. Nĩ ndũngĩ wĩna kĩeha tondũ andũ aingĩ arĩa marathondekwo haha amwe nĩ marwarire magĩthiĩ thibitarĩ magathondekwo, na hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ thibitarĩ mũndũ nĩ ararĩhio ndawa, makaruta mbeca makanoga, mũndũ agakira rĩu gwake mũciĩ etereire anything that will come. Andũ acio nĩ tũmaringĩrĩirie mũno, nĩ twĩkĩte a lot of campaign makerwo moke. Koguo haha harĩ andũ arwaru, amwe nĩ diabetes, amwe nĩ blood pressure, na matithinyuaga ndawa na matithiaga thibitarĩ, maikaraga ũguo metereire. Koguo rĩrĩa tũranĩire camp, mũndũ nĩ aronire ĩno nĩ chance njega ya kwambĩrĩria gũcare for their health. Na thĩna nĩ marĩhi thibitarĩ. Onakorwo nĩ maroiga thibitarĩ nĩ ya tũhũ rĩ, andũ nĩ mathiaga mũndũ akarĩ ndawa nĩwe ũkwĩgũrĩra tũmaũndũ tũingĩ, ũkaigua nĩ aremwo thondeko tũtigire na andũ aya marwarĩte haha. Na mũngĩthiĩ mũkuona andũ aingĩ mũno nĩ akũrũ na makirĩte hau metereire tu ũrĩa gũgagĩthiĩ tondũ nĩ maremetwo nĩ gũthondekwo. So matiũkĩte tondũ kwĩna free medical camp, mokĩte nĩ tondũ mĩhuko yao nĩ mĩhũthũ, matirĩ na mbeca cia gũthondeka. Njũĩ nĩ atĩ andũ nĩ arwaru na matirathiĩ thibitarĩ tondũ matirĩ na mbeca, athondekwo tu kaba gĩtũũra arĩhaga thirĩ, no atige gũcoka kwaga ndawa, kũimwo ndawa kana kũimwo services akorwo nĩ maimagwo ati tondũ ndarĩ na mbeca, tondũ matirĩ na alternative. Nĩ gũkua, andũ nĩ marakua tũhũ matarĩ gũkorwo
matua ningĩ breed with the government mathondeke system iria andũ mũndũ wothe arĩgĩaga na access to the doctor na akaheo treatment mbeca tũrĩa arĩhaga ingĩ breed na thirikari tondũ andũ acio magomete tondũ mena maũndũ makoretwo makĩenda kũhingĩrio na matihingĩirio ndiũĩ kana nĩ mĩcara whatever conditions iria itũmĩte magomeri matigomete bure ti arwaru marathũra kũrega kũhingĩrio conditions iria rĩngĩ na rĩngĩ marĩkanĩire na ministry cia health kana na thirikari ĩtĩkĩrai nĩ ndamũthaitha andũ nĩ arwaru na nĩ arwaru mũno ndĩrathire gĩathiĩko na andũ arĩa mararĩ kuo mararigistire andũ 800 na marathondekirwo andũ ndĩreragwo marathondekirwo andũ mararigistite andũ 800 na marathondekirwo andũ 500 rĩu acio magana matatũ rĩ marainũkire matarĩ athondeki magĩthiĩ gwĩka atĩ nĩ mainũka mũciĩ ĩtĩkĩrai please tũgĩe na human mind tũthondeke andũ kana nĩ kũrĩ mbeca kana gũtirĩ andũ aitũ nĩ marakua na marakua let us do what we can na harĩa Ngai egũtũtongoria free medical camp andũ matingiuma Rũraya marute mbeca ciao kuma mĩhuko marĩhe ndege macoke magũre ndawa oroho tarĩu arĩa mũgĩte rĩ marathiĩ harĩa kũgũra ndawa na nĩ mbeca ciao marahũthĩra ciao ithuĩ tũtiũĩ giving back nĩ ngwenda kuuga tũtiũĩ kũhe community nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai atũhethe kũhotana koguo ngwenda kuuga atĩ ona ithuĩ twĩmenyerie kũhe andũ aitũ akorwo nĩ ndagĩtarĩ gũthondeka mũndũ mũrwaru atarĩ na mbeca tondũ nĩ giving back to the society akorwo nĩ services ica ici aya andũ nĩ merutĩire nĩgetha maheane services twĩrutire ithuothe tũteithagia andũ ona matarĩ na mbeca. And that's asking the government to put the health care of the people first. And we've had good reception from the the county and whatnot, but there's always more that can be done. There's always more, and we're always asking, hey, what else can you do? What else can you provide? And for us, we're a small organization, so we provide what we can, but we really rely on our partners that we make here, be it the churches, be it private institutions, whatever it is, for them to help support, or the government to help support us by providing the materials that we need to do these camps. We are overwhelmed today. We have registered already approximately 475 people. We have a wide variety of services that we are providing. We are looking at some family counseling. We are looking at a limited amount of mental health for referrals. We are doing blood pressure and blood sugar. And so that gives us the opportunity to educate about hypertension and about diabetes. And hypertension being the silent killer, is something that we definitely want to address because some people don't even know they have it. We are doing eye exams and addressing some of the issues people have because of the environment, the dust, the pollens, all of the variety. They have a lot of issues with eyes. Respiratory, we are doing HIV education and testing. What else are we doing today? Good. Good job. We are doing a lot. As far as how I got into this, I come from a background in emergency services in the United States, in California, the state capital of Sacramento. And I have a background in logistics and some other disciplines that add to this. So I have a medical background, but not as a nurse, more as a field medic. So they tapped me, and the original, we helped Sam organize the nonprofit organization, and we put this together. I want to say something about Unimedlink and about the people that come here. We all believe that reaching out and helping other people is a great reward in itself. We are not paid. Nobody in our organization is paid. Nobody gets any stipends or gets anything for doing this work. We give our vacation up. We pay our own airfare. We pay our lodging. The only thing that we get is when we get transportation to and from our hotel to the medical camp sites and a lunch. With high blood pressure comes strokes, heart attacks. With diabetes becomes a stressor on all of your organs. It stresses your vision. You can lose your limbs. So
it's that component that we try and do. The other thing we try and do too is we try and realize that we're trying to integrate people back into healthcare. So when we're here, we're actually looking at people, and sometimes further out, and even here, they may not have the ability or the finances. So they get here and we at least give them the education of, hey, there is something that you need to address. And we want you to listen to us. We want you to take heed, take stock in what we're saying, that you have a problem. Tago John Boganyaga, Musialo Kangoya. Nangu kete goku nundo wa thina wa maitho makwa matekuona ni ndai na macicio hindi ni marathuka ndoka guku ndakiheana horo wa thina uria ndinaguo ndaheo macicio mangi makuona na thina ucio noguo nyuma naguo ngirathire thibitari no riu ri mundu ni athiaga agakinyirwo ni handu akahingicika ni ici gambaga eu ikaga kuonekana rua uguo ndere kigiraha niguo hagathondekanwo na gĩcia no gukorwo kwina undu ucio wa hihi kugoma no nyende kuga ati turi ithuothe tukiaria uhoro wa ma undu ucio ni ati hihi andu no makorwo matarihitwo mushara no ni undu global tondu mbeca iria ikirekagĩrĩrio nĩ thirikari nene kaunti ciothe itikirekereirio koguo undu ucio nduri guku Kiambu County we Kenya yothe na ni njui magavana umuthi ni maikarite thi na His Excellency the President nigetha masort out kaundu kau nigetha andu othe marihwo actually ngenda kuga to andu a health aruti othe a wira gutire mundu tungiuga ati ni arihitwo mushara koguo it's a global thing. Njuge ni undu wikiha no undu withoni muno makiria tondu thini wa department ciothe gwiciria horo wa rigitani ni department ire heago mbeca iria nyingi muno makiria gukira department ni ciothe koguo makorwo makiruta wira kana thirikari uko ikikisha thibitari citu cia thirikari ciothe ni iraruta wira na ikaheana services ciothe na njira ĩrĩa yagĩrĩire na muno makiria njaririe His Excellency the governor witu wa guku gwitu Kiambu ndimira maundu ma rimwe matanakinya hau ni wega aria makirugamiriria mambite ni CCM the chief officers aria magikoragwo giikaro na governor kuma Jumatatu kinya Friday makaraniria niguo na governor agakorwo ena njajiganu ya kuoya kwira kana ya kuhota kurugamia kiundu giki gitanathie na mbere andu aya ni mena wendi munene wa gukorwo makiruta wira na uigiririku koguo ni ihoya riakwa ati kaundu gaka gatigukirio muthi governor ne ukorwo ikarite thi ngaikara thi na arugamiriria wa mathibitari kuria matiganite tuone njira njega na ngikorwo ringi mbeca citu tondu ni ithuĩ twiragwo twarogotire mbeca iria nyingi muno thiini wa Mount Kenya region na no ithuĩ tukigayagirwo mbeca iria nyingi makiria thiini wa Mount Kenya region tugikorwo ni tugairwo mbeca na ndurahota gukorwo ndurarogotete mbeca na njira yo nene ndikuona kiria gitumi andu aitu matangikorwo marihitwo mbeca gwa kahinda-ini gaka